andũ igũrũ ndũgamĩte nyitĩrĩire andũ arĩa marĩ ho ngĩcũthia ĩ nĩguo nyone kĩ no we arĩ ha no rĩu andũ arĩa marĩ ho marauga nĩ augire nĩwe brother yakwa tondũ arĩ hakuhĩ rĩ nĩ augire ĩhĩ ũyũ nĩ njiji ona cabi icio enacio haha rĩ nĩcio cihingũraga wĩra ũyũ wakwa na nĩ ma cioywo ciahingũra rĩ nĩ cionekire nĩcio nĩ wona no rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ ciũria nyingĩ ikĩnjũkĩra nĩ wona wĩ ta mũndũ nĩ ũkwĩyũria arabu rĩu nĩ wona thibitarĩ mathiĩ gwĩka postmortem hatirĩ yani yerirwo ndĩngĩonania ũndũ no njarorwo rĩ nĩ ahũrĩtwo hena mahũro enamo na arutwo nĩma nĩ arĩ mwohe aĩni arĩ na kĩrĩo nĩ tiga nĩ ngũmuonia ga video kau he mũndũ woire rĩ ndĩramwĩra ndũmĩre ndũkaneke mũndũ ũru ithuĩ ta bamĩrĩ twĩna ruo na twĩna ruo na mbũcũ ũcio twĩna ruo na nginya mwanake ũcio ũngĩ tondũ nginya matirĩ moka gũkũ na nginya wĩra wake nĩ arahingũra ndarũgamirie wĩra wake no ũrathiĩ na mbere tarĩ ahinga kũmaanisha atĩrĩrĩ ya kitenda hivyo yanaendelea na biacara yake ana tuacha sisi tunaumia kama familia pole sana pole sana ni uchungu sana tunasikia uchungu ni uchungu tuko na uchungu kwa mioyo zetu yake haya mwanake ũcio mũtwaraga wĩra aratũcokeria mwana akue aratũcokeria mwana erũ tũrahoya thirikari ĩtũhe kĩhoto justice kwa njiji nĩcio iria nguo icio nĩcio iria ekĩrĩte no hĩndĩ ĩyo tũkĩmũrũ tarĩ ũgĩti nguo icio ekĩrĩte ekĩrĩte mabuto ekĩrĩte mabuto mabuto tarĩ wake ĩkĩra tuanyita nĩguo cioneke wega ũguo icio nĩcio kwoguo mabuto ũcio ndwarĩ wake nginya iciothe citiarĩ ciake ici nguo nĩ iria athire nacio ici nĩ iria athire nacio no iria twamũkorire nacio rũĩ twamũkorire na mabuto na atarĩ cati na atarĩ iratũ ĩĩ na twamũkorire guoko kũmũkũhe ndĩ na gĩtambaya kĩirũ guoko kũmũkũhe mwena wa raiti guoko kũngĩ kwarĩ na kabandi kacambara o ũguo no nguo ici nĩ ciathire nacio na ici twacirutire thito na akĩndutwo rũĩ arĩ na mũcibi na mũbuto mũirũ Yes gara cia mwanya muno mwiruri wa Kikuyu online media mwiruri wa Paxson TV mwiruri wa Kikuyu Star TV mwiruri wa Chuma Moto Media muthenya ongi mwega muthenya tukire guku mucimune wa Nairobi na tukondo guke ina tada great south na na family mu haho guo family ile gumirwo nikia thutha wa mwana wao tugo dakoro gikumenyithia hau guo mwana wao arathiete gukoro akiruta wira kundu kuria kundu gukio kaina ta county ya Kiambu tuko tukimenyithio kurariku na akoshimania ata ikarĩte mũno na atarutĩte wĩra ũcio mũno aracemania na mũtino na mwanake arakorwo akĩhuruka tũgũkorwo tũgĩtarĩrio maingĩ ma mũthenya wa mũthĩ twĩna mũciari wa mwana ũcio nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa gwakorirwo ũgĩthiĩ na mbere na tũkamũhe pole sana nĩ gwakorirwo ũgĩthiĩ na mbere no mbere nene Chuma Moto Media tũkaribishire mũciari wa mwana ũcio Yes, ona nĩ no kũgeithia mwĩroreri witũ okorwo guothe aratwĩrorera rĩ na ngaiga nĩ ngatho mũno nĩguo ũka kwĩrorera tũkwĩra ithuĩ handũ hothe hena kĩeha hena gĩkeno twetwo nĩ twĩtĩkaga na nĩkĩo tũkĩte nginya gũkũ ũguo gũkũ nĩ ka mwene Dagoretti South nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria nĩ atĩa gwathire mwanake agĩgĩtuĩka nĩ agĩthiĩ wĩra no na atani nĩ tuona kiumia kĩmwe agĩkorwo nĩ akĩoneka ningĩ akĩhurũkĩte na nĩkĩo tuoka nĩgetha tũmenye nĩ atĩa gwathire tũtarĩrio gwathire atĩa aciari mamenyire atĩa nĩgetha tũikare tũrĩ andũ ataũkĩre na ndikwenda gũteanga ndagĩka nyingĩ ngwenda o tũkĩamba tũkĩgeithio nĩ mũciari ũrĩa tũkĩrĩ nake haha nĩ egũtwĩra nĩ ũhe mwana na nĩgetha tũthiĩ na mbere geithia andũ magĩtagwo atĩa mũrĩega marĩtwa makwa njĩtagwo Benedict Wangarĩ wa Ndũng'ũ na nĩ niĩ nyina wa njiji rĩtwa rĩake etagwo Martin Mũrĩithi wa Wangarĩ ena ũkũrũ wa mĩaka 19 na ararutaga wĩra wa nĩ arakoragwo eta mũini so nĩ arakoragwo na maũndũ tarĩ ma kũina ũguo na rĩrĩa ataraina hena kũndũ arathiaga na gũkũ wĩra wa scrabble andũ aya kũthima woi kũu nĩ ararutaga wĩra kũu haha kawoshi rĩu kwĩ mũthenya wa rĩu nĩ aranjĩrĩte ta wiki ĩmwe hĩtũku nĩ aranjĩraga nĩ aretirwo
wira ni agwitirwo wira ni gitonga kiu giake ngimwira ni sawa after guikara ta wiki mwaki njira mam ndire ndiretwo wira ngimwira we horera ni ugwitwo ndukamake riu kwi muthenya wa Tuesday ni erirwo athie kiria ni etirwo ni ahurire thimu kwi mathaa ma hwaini ndauma wira akinjira mam ni ndetwo wira muthuri ucio ni anjira tuthie andu are wira na agigithie na agikinya kwi muthenya wa Tuesday ndagithire tondu kwari hwaini ndakiambiriirie kwi Wednesday ambiriirie kwi Wednesday ri kwi na akiruta wira niä kwä må thenya wa Friday ngiona mwana wakwa nä kä atarä ara njarä ria Friday hwainä ndauma wira na gå kå kanji andå tondå ndutaga wä ra wa kå hå ra nguo rä u ndetä two wä ra wa gå theria kåu nä gä tonga kä ngä hau ngä thiä na ngä coka kwä hwainä ngiuga mwana wakwa å rä a å nyitagwo wä ta må ciari nä kä mwana wakwa atarä aranjarä ria na ndamwä rire wona wathiä handå rä å kamenyithagia gå ikarä te atä akinjira mamu ni mamu ngimwira ngimuhurira riu thimu gwi Friday ndiamunyitire ari mteja ai ngirigwo kari ki ne mteja ngiuga tondu thimu ni irauga ai ni kunjira akia ni kunjira Friday ngikoma ngiukira Saturday ngithiwira na guku kihunguro jikarite ngiuga ai na mwana uyu ndanahurira thimu I ndakitie thimu no ngiuga hihi indi kuri ngiari ri thimå ndä rä na mwaki niä ngä kira ngä rä kia wä ra na ngä å ka ndarä thiä rwaka hwainä nä guo ngome ndokere wä ra å ngä gwä candä ndathiä rä na ngä thiä na ngä ruta wä ra na ngä coka no ona ndirä ndä raigua kaa kwä å ndå ndä rerwo kwä candä mathaa ma hwainä rä rä u må tumia å cio wa kanjia ndo rä ndarä thi gwake wiki ä mwe wä ra so ngä hå rä ra thimå aya ngä mera nä ndä hakona ä no mweterere nä nguo nä ngari thiä kä thiä kanjia ndo wä ra na må tumia å cio agä å ka mathaa ma hwainä na tå gä thiä hwainä nä tå rä kä tie wä ra å guo twarutaga tå gä bangaga nä guo wä ra wambie kwä mandä rä u ira rä iyo ngä hå rä rwo thimå hwainä rä u candä ngä rwo kairätu gakwa gakä hå rä ra gakä njä ra mamu toka na å ke na ihenya ngä mwä ra ndingä hota gå ka ä tondå ndä kå nene ndä na gå kå kanjia ndo na gå tirä ngari nä kå u gå tirä ngari kå u mwena wa gä thä ria tondå gå tirä ngari so no njå kire rå cinä mathä nake akä hå rä ra manjä taga mbena kä njä ra mbena kä mwä ra ndoke na ihenya kä må ria mamå karä kä kä å ru kä njä ra hä å ka ngä mwä ra aca ndikå hota gå ka tha ici no njå kire rå cinä njikarä te kairä tu gakwa kau karå mä rä irwo nä mwanake rä gakä hå rä ra thimå gakä njä ra mamå ndå ke ngä mwä ra aca ndikå hota gå ka ä reke njä ke atä a reke ngoka rå cio mathä nake akä hå rä ra ngä må ria handå njä re nä kä kä rathiä na mbere akä njä ra ä hä å renda tu kå igua ndä raigua njijie rå ä rä u gå kå tå mwä taga njiji no rä twa rä ake nä må rä ithi ngä mwä ra akä rwo ngä mwä ra aca akä njä ra å renda kå igua ngä mwä akarä kä kä ruä timå njä re nä guo ngä rä haa ngä menye akä njä ra nä wamenya njiji gä tonga gä ake kä rauga atä nä agwä te rå ä ngä moria atä makä njä ra atä nä aragå ire rå ä ngä moria aragå ire rå ä agä ka atä a na niä njå ä e wä ra akä njä ra hä we nä å goka rå cio ä nä twabanga na tha ä mwe ä nä å goka twoyana ä tå thiä nä nona rå cinä niä ngä gä å ka tene ngä kora nao nä må thuri å cio nä oka nä amwoya na ngari ä amatware kå amatware kå u rå irå ngä korwo ndakinya må thuri å cio akä njokera ngä ngä ra ngari tå gä thiä nginya rå irå twathiä nginya rå irå rä ngä thiä ngä ona rä u ä tå tia gä thire hau tå gä kora wä ra wake nä akä ingå rä te hau wä ra wake wa å ina nä hena mwanake wä ho rä u å rä a wakä rä ho ngä å ria ngä igua nä kå nyitwo anyitä two ndairirwo nä kå nyitwo anyitä two ndiå ä tå gä ikå rå ka nginya rå ä rå u twathiä nginya rå ä rå u rä ngä thiä ngä kora mwana wakwa rä erå erå ä inä hwarete moko igå rå ä na nä må kuo na nä tena kä ndå hetwo moko ona video he må ndå woire so må ngä enda kå mä ona no må mä one ngä rigwo karä kä mwana å cio arekire na akiumire nyå mba ä må gima
mameke atia mafamire mwana kire wende irio indo ringi my confuse nao no gikodrie nao mawaguo tondu ndaiguire ati kiu ni gitonga riu wi wanyitwo ndagithire ati cira wathireire ku wathireire borithi ringi na makirikani uria marikanirie riu hau ndingiheana wuira ati ni arekirio riu muthenya uria arekirio ndiui no mwana wakwa njiguaga ati we ni Thursday hwaini ri Thursday hwaini ati ni ri ati acokirie ati he mundu wa muonire akti akihinga murango na ndikana hingire na kufuri na safisi yari haha thiini riu arutwo rowe ri ni ari na ciringi wa ntate ati 50 igire na tukumi tutatu ni wona na twari o muhuko tuu tutioetwo no ngirigwo moko maya ri ohetwo niki tondu ona haria hatite ni handu yani ndunguga ni manyeki no ugire ni nona uria kindu kingi ikuruka oguo githie gikore handu kirugamio ho riu hau ni hwarugamite riu ngirigwo ri ni ucio ngikorwo njikite gitonga giake wake uria giakwiririe atia gitonga giake ri gioka haha ri aria mokire goka hao he mathi ri amwirire atiriri ati hena mundu wi ruhwi na aroneka tari u tari jiji ta anga mathie makarore kana niwe niona riu ni ndiari hau hindi o makirehe uhoro ucio riu tiguo magibanganire mathie ku no riu ati arutwo ruwi no me ni ndiari ho ndari handu iguru riu ndaroragira iguru akirutwo hari uguo kire-ini ri ndari handu iguru ndugamite nyitiriire andu aria mari ho ngicuguthia i niguo nyone ki no we ari ho no riu andu aria mari ho marauga ni augire niwe brother yakwa tondu ari hakuhi ri ni augire hi ni uyu ni jiji ona safisi ona cio haha ri ni cio cihinguraga wi ra uyu wakwa na ni macio yo ciahingura ri ni cionekire ni cio ni wona no riu ngirigwo atiriri ciuria nyingi ikinjukira ni wona wi ta mundu ni ukwiyuria arabu riu ni wona thibitari mathii gwika postmortem hatiri yani yirirwo ndingiona ni undu no njahararwo ri ni ahuritwo hena mahuro enamo na arutwo ni ma ni ari muohe aini ari na kiri o ni tigane ngumuoniaga video kau he mundu woire ri ndiramwira ndiramwira ndumire riu ni nguonagia andu haha o tondu riu no nguga atiriri ringi andu makauga thire gutubira ona ugitubira no uthie na nguo ndungiruta ndungithie na nguo na mucibi ndikuona uria ungithie na nguo na mucibi na ndikuona uria ningi ri ungiruta sati uigirire hau na kuu kwina tuhiga handu ndiu kana ni mwiru wiru uraruiru he handu hena tuhiga uguo ri na handu kirurumo-ini ni undu kirurumo kiria giikagia mai uguo riu ari mwena ucio wa kirurumo riu ona ngwiciriagire guthie tondu gutiaurire so da tondu kororo ni kwaurire kure mbura nene ni angira ikiri athie na kuu athererio na kuu uguo no riu nda he mundu ungiuria atiriri haria akiuma guku ni kuhurirwo ahurirwo thimu agithii wira kana niwe wathire ati atwarirwo ni muthuri ucio ni wamenya wenda ui kuu muthuri ucio ni ari ngari muthuri ucio mamenyanie nake thuru haria kawa ucio na hau kawa ucio hau harerwo hakoragwo na woi ya muthuri ucio mamenyanire nake hau riu ni athiaga ho makarutithania wira agathii akaheo wira wa guthima nona riu ni athiaga agathima ringi agatigwo ho ringi handu hatari mundu ta waithaka ri he hindi athiite ho na agiikara thiku igiri na agiikara thiku igiri ho akiruta wira riu ni ageragia gwika ati o ta uria wi mwanake ri ungigeria gwituma tondu nona riu ni aguikara uge mam ni ngwenda nguige wega mbere araikaraga guku igaraikaraga gwakwa na githii wira athiaga guikaraga kwao agithii kwina nyumba ya kuu iria mahetwo ni muthuri ucio akiuga mwä roreri rå gano wä na kä ha må no atä må ndå athiäte wä ra Jumamoto agacoka agacemania na må tino ta å cio amu aoe athi wä ra gå thiä o kwä yethera kana gå thiä gwetha mbeca cia gwä ka cia kå hota kwä rå gamä rä ra acoke acemania na må tino ta å cio
na mafitha forithi by the no juge ni magiro gika thuthuria wega ndagu ati mariga ati postmortem ndingionania niki gwathire hau ni hard no hard githie muno na postmortem gika woni getha mundu akimenya kikire gya gitubire gya gitumire mundu akihuruke oguo hau no nyende situation ni muti situation si yakwenda gwetha mbesa no na mutumia to mutumia wi naruo ni wega ni mutugaceyanagira na mwanake to cio mutumia to ritwa ni mwanake wake na no aigwa ni mwanake munini na ina miaka igana by the way kumina kenda arata na gimi akatwedi mweri thate wa no January riri angira akinyiria miaka 20 imagine mwiroreri mwanake wa miaka 19 tahura bisa miaka 19 athiete ogu na athiete ogu kwimathira athiete ogu kugerageria guku na no akimenya gutaikarite wega no gathi ogu ringi tutiragenda kugara ringi nigukini ni no tondu post no tamne kiugete ogu oi no ungikirora kuringana no ogu kana ruwa tarerio ri hena undu hena handu hate hena handu hena gatuma hena handu hetarathi hena handu hate hena gatuma oguo na kuga ati post no tamwe atiri gutiri undu erona ni ati gutiri kindu kingimenyeka ri ni ta kuga ru marenda mwanaki akorwo githikwo na ndetwe akorwo githirira hau no cio ti undu mwega ona hanini ni wega gukinyira kihoto na kumenyekane ni ati agwathire na ngikowe wi hau no uteithiriri na ringi ona ringi wiru ya ringi ni uhigiri maundu ta maya no wega no ukionyitirire family no umiteithi umateithiriri gukinyira kihoto kia mwana wao tondu maraiga kiria postmata mwio ri aria meguthiite tondu uria uma ho ri marauga ndironania kindu mwiri wothe ni kuu thiini ni kuiru guothe no guku ri no na guku yani nja ni aroneka ni undu ahuritwo ni ahuritwo undu ndio riu ngwiciria riria mamuhuririe aria mamuhuraga ri ringi monire ona mangimurekereria ringi ona ndiu njuge atia tondu ndiu ima mwamwagire ta nduku cigana ucio akiuga ri riu nona nie ndamuhurire Friday thimu yake ndiathiaga thuru no riu muthuri ucio atiauma kuri athire wira ri ni augire na ndiraigua thiurura ni augire atiriri ati gwi Friday gwi Friday ndiu ka Friday niguo ahurire thimu ati agikora ndaramunyita Paksa gona tonalie na sister ya mwanake ucio na mamwe gutiga tunengere namba tonaigua na yana raigua thura tandu wa kumunogithia muno na ugutunengere namba yaku ndu wa mundu hare ngi ugikona uteithio ngitaithia ringi angikona luya akikona mundu na ona uteithio wa financially tonaigua ni mundu ureyathagira mbesa ni mundu mamwe thaici ndangihota guthie wira ona ngwiciria kumana hindi iyo ndiuka na na thina kana ni hindi akirwarite tondu ona thaici nginya gwika ati no ni kurutwo arutwo haha nja ni getha hote gukorwo kwagiuka haha kwaria ri kwaraniria na ithuĩ koguo gutunengere namba ni getha angikorwo wi hau musupport na kiria giothe ngihota kumusupport naguo nakamenya kwina mitaratara ya mathiko kwina mitaratara nginya ya maundu riu uria kahinda karia guikara no amenya ndangikihota gwikorwo ningi ni akiruzi mwana na akorwo akihota gukorwo agicoka wira immediately koguo gutuhe namba yake ni getha we wi hau umunyitwo ni tha umuteithie na kiria ungimuteithia nakio gutuhe namba yake na kino atutarari bado na uria ngi arenda andu makorwo makimusupport Niru thina wakwa ri thina wakwa wambere ndirari na handu mwana ucio angithikwo no mami ni araheire gwake arauga ni eguthikwo hau hake mugunda na kuu mwena wa ithanga kakuzi na kuu handu hetagwo kanduri riu ni araheanire hau na niho akahurukio ngai enda muthenya uria ugubangwo no riu nona riu thina wa maundu ma kumuhurukia tari nona riu nie wira uria ndirarutaga ni wakuhura nguo na gwika wira wothe ru gutheriria andu nyumba riu kungioneka mundu hau ungindeithiriria andeithiriria kuhurukia mwana ucio no njigue ndakena namba yakwa ya thimu ni 0729532372 iyo niyo namba yakwa 0729532372 irutaga Benedetta wa ngari wa ndungu Benedetta wa ngari wa ndungu atene 0729532372 Benedicta wa ngari wa ndungu na ni wega mwira ritu nyite tumanyitirire tugukorwo tukiranire na sister yake hanini no tukuhe kahinda wabio uhuruke hanini sawa na pole sana na kuyoka ni mugu support no kire ni guoki na kikare hao kuyoka ni mugu support ise murakoro mukirorera na
Yes, tu m'as demandé de garder un mec au niveau de sa famille. Moi, je me suis mis à gagner d'argent là-bas. Na, ni à la fin de la guerre, ça peut être moi qui vais te kogwo o ma vita forithi magithia na mbere na uthuthuria tu kimore gi mathina mbere gwika uthuthuria wagireire eh ni wega na ithu tuka preparti tu tuka support tu leto ka by the mode guko furori ni mode ja furori kiria we wina kio ikiria mutumio ucio mu supporti eh na juga wa mone gukura thima hindi ra wa hena ni jura juga kuguna ni gutura juga ga hindi ra wa ne gira mundu ciringi uguo ni kirathimo akoro kiyethera kogwo na tutangiuka by the tukumenyithia rugano taruru wi ndungimenya na nikio tukaga eto akomenyithia rugano taruru tuga support haria hagireire niguo mundu dagathinikire handu arigitwo ekwambia na ku by the way nona kogwo kire we the way na kio mururu wa Paxson TV mururu wa Chumamoto mururu wa Kikusta TV ikiria mutumio cio kutukira na bio akoro gitunengera na bio nitumiandikite hau ugu nitiguo ni najuga kiria waruta kio nikio gikuhonokagia ringi gugekora we hatikaine hatikaine imwe taisi kiria waruta ni mbegu ko kihanda na kiria waruta nikio gikuhonokagia nginya mathinaine ngai akaririkana ringi ugithii kuingira thinaine uguo ngai akaririkana ni warutire kwa jiji kindu gigakuhonokia handu hau koguo ikia kiria giothe kiria kinini we nakio kana kiingi na ni njuga ni ukwa gikurathima tukonania na ndio kana sister yake tarilia no karibu sana ithania guko mbere ta gwatia murega inyothe jitagwo Agnes Wanjiru kiruga bena ni kazini yakwa no tureretwo twi hamwe so mami tureretwo hamwe ni ta masisters ni jukire ni nyumite Kajiado jikaraga Kajiado DHP wa Kajiado nikio murona jikirite reflect eno tuma mocari gufuata postmortem ndukinyire kuo kiroko tene nigetha tumenye niki kirarire jiji na twakinya kuo ri nitugethirie ta turathiururukio tuma city mochari na riria mekire postmortem nimatwitire matwira gutire kindu kironekana tondu mwiri ni urari decomposed few ni uraritwo ni mai ndamuria tiriri mwiri uritwo ni mai gutire undu tungimenya aiga nituona injury cia kuhurwo uguo noguo twirire ndamuria hatire undu ungi aiga gutire undu ungi tuona ndamuria gutire undu ungi tungika aiga gutire undu ungi tungika ithu twabidi unajua mnyonge ni kama ana haki ikabidi tu sasa twende nyumbani twashoka no ni tuonile ta twathiururukio handu haria tutanona kihoto gito kiria tukwendaga jijia heo kihoto
kama Mkenya, kama mtoto wa maskini, kama mtoto aliyevote katika hii inchi, akavotia president wetu. So nituigwire ruo, nituigwire ruo, tamushia dini ni jigwire ruo, dona kihoto gitu takiegemio mweno umwe. Karikarite ruo ihinda rigana atia? Ni araikarite ruo thiku inya. Na thiku icio inya ri nituonaga TV ni andu maikaraga nginya mieri na makarutwo na mageko postmortem ne konania thina no witu thiku icio inya ri tutingirwo no no ne age kuonania thina nitungirirwo thina wake kana uguo matwirire injury ri ni maregire gutwira undu ungi maigire matingiaria pastor hau kai inyo mukirora mwirire ka uradi composite atia mwire ndo uradi composite uria ma ndigo cia munene ukoi mufuthu mwire ucio nduma mufuthu ona uria tuoni nituingirire thiinie mwire ucio nduma mufuthu search uria maraiga o but sisi tuliona nitakihoto gitu turegire kuheyo ta aria magireirwo kuheyo kihoto nituthiururukirio undu tutana menyani atia no ithu tukahoya uria muoka gutu rescue tuteithio ona haria president witwari agiona undu uyu ucio mwana kiarari munini muno 19 years ucio ni youth wa rucio oragitwo ni mundu na to make the matter worse mwana kio ucio darendina thiru aria theini kumaanisha ni areketwo undu muru ucio undu niguo urahitwo turenda tumenye no ucio urekete undu to ucio kamwana kanini ka 19 years ni mwana mamu wa uria naruo na ithu ta family twina ruo ruingi muno turaigua ruo ruingi muno last Monday ni turafaitaga GBV Kajiado North ne koretwe faitetwo Kenya ngima tugifaiti GBV ri ginya ana kene maraumia tondu mwana ke ucio na komete mochari I'm very sure ni kurare maundu maingi mareketwo mwana ke ini ucio ona ngigate uruini ru ogu reda kugana ta ringi akikoretwa kihamwo kimwiri nie darora ri ni ta kurari na sodomi ni ara sodomaizeto tondu mwanake ucio ndari na nguo ya thiinie nguo ya thiinie na mufuto ni ronekire tiguo ari na mufuto wa mundu ungi so kumaanisha he undu wathiete na mbere na nikio turaiga ati twenda kihoto tukukinyira kihoto kia mwana uyu uretwo jiji mwana witu in fact is very painful kuruzi mwana munini uguo ni turaigua ruo ta aciari turaigua ruo na tuheo kihoto gitu twira ucio waimire nake haha ri agithi kumwandika wira ri gwathire atia tondu ndungiandika mundu wira na wage kumufuatirira uke witane atie ruwi ni turaye twina question mark ta aciari twina question mark ta family ya jiji tuheo kihoto gitu ni tondu ni arona atiri tutingithie kundu nturenda mututeithie muno tumenye ona koro ni magukimuma kihoto giake ri he ciana nyingi basi iragerera moko ini mau ikora tu to itakumenyekana turahoya tuheyo kihoto gitu na mundu we hau ungihota guteithia family no itu tuteithie itu tuthike jiji tondu tutire kindu mamu waruta wira wa kuhura nguo na nie ndutaga CHP na ni moyo CHP ndirihagwo tutire turanjiriria kuriho Kenya ngima so gutire undu tungiteithania ngukuwete no niethe tuteithie kuria tondu ni matu recognizeaga nayo tuikirite no ya thirikari ri ni magututeithia bata waku tusaidia ati ucio wa mwitire weteire jiji wira no we uramwitire kugu no we no irahuria thimu kugeru ni we okire haha kumukuga eru okire goku kana ne kuhuria thimu okire haha akiuga akira cucu koguo ni amenyaga koguo ni aiguku ee akiwe guku agikaraga guku ithindari na handu hangi hawoi ni igite woi nyingi chebo nyingi na tukioria tiriri ni amenya ati ucio ni jiji wiruwi agoka gwitana mucie umenye twina ciuria nyingi ciariri mwanake ucio wanyitetwo ri anyitetwo niki aimire after kuma mwanake uyu witu agikua niki ni ciuria citu ni nyingi muno kwaria matu na ciuria nyingi na twina ruo ni tondu ni akua mwana uyu mugima ira nturenda mwana eko postmortem twamwitia mbeca ri weregiria ngiruta ngiri ithatu kazi ni yakwa ni uramwiriria atiriri woire mwana witu emugima so tuhe mbeca cia postmortem ararutire ngiri ithathatu of which turutire ngiri mugwanja so hata anajaribu kweherera maundu maya arenda tuthike mwana tweherere maundu maya which twina kironda turaigua ru tunasikia uchungu riu mwana mwiri uria city mortuary mwiri we city mortuary uria city mortuary of which tutinona ta matuheire kihoto gitu tondu matwirire mati enda injury matinaiga injari icio ingi na ruko ndaige na ruu mifago ihana ati mifago ni ra drag ni tondu tutire na mbeca ithu mutiona kuria turi mifago ni ra drag tugubangite gukathika mwana uyu next week
no hizo ni turaiga atirire hata kama ni kutokea kwa barabara tunataka haki kwa jiji tunataka haki kwa jiji president wito na rio the meguko mp wakawagware governor wagoku wa Nairobi amenye atwethere kihoto kia mwana uyu tafadhali ni kuhoya turai hoya na twenyihetie turi andu athi hasura acio turi hasura kuhura akuhura cifarua turi hasura a house household ne mrona jikirete gafutika household nona matuteithie tu tuheo kihoto na uria are uria mwamu uria wamutitawira na mwakigaria kuroria na ku ri marataririria ni atia gwa kungikwa gwathire hihi okay he ndo maraiga gatiriri mwana ucio no menya ndo ikaine muno ni kurutwa rutitwa county ingi arutitwa county no gatwaro kiabu so ndaikarite ku muno andu matimui aingi na kiabu mwana uriku ni kiabu roiro hau roiro hau roiro ni kumuruta murutite guku agithie kumunyitire agithi kunyitirira wira kuria kuria uria mwana ke ucio warutaga hau ri ari munyite tworeriria ri anyitito ni ndu ni alisivete ido siya weishi. Na tuka igatirele, aimare ni guwa mwana witu olire, nekirete mufuto wake, atia, how comes. Na mudhurio wa mwene chebori, akemenya mwana ni orete na dagihora adhimo kwe mami wa mwana. Aige mwana ni orire. Ona idhu, ona arora giatele, dogi agedire forizi kwa dekidhia. Tuwa dekidhia re, tumenye mwana ni orete, oroka kutu eradere mwana akuire. Mwana nyere kuria tiriri mudoria tiriri mwana mwanake uyu ri hiri wenye gere tiriki kwaririo ri ngiorio cio ri ori nginya nguo cio cio nginyirete ni mwanake wekete okay inaka ihana ta he undu urahithwo uri atutaramenya urahithwo ki tondu no amenya atura deal na maskini which is us versus tajiri uri awamwandikite kind sini boss wake so ikahana ta tutigioria cio ri anyinge amenya niwe wake mwandikite ona kuria mwanake ucio acokire wira ini ucio na mwiri mwanake uyu witu akioya mufuto wake tutingioria ciuria nyinge nona no mwana ucio akirutwo ruwiri boss niwe waigire niwe uyu ona mufuto uyu ni mosifi uyu ni wake mwanyita kuguo boss mamwa mwana nigite ti wake ni uria kiibite no uria hana ni twaithaga max yake no tutionire nona kuguo boss we ari certain niwe ucio boss ari certain ari very sure niwe ono sio mwanake ongire are very sure niwe acio no ni andu ari eri moye mwanake uyu niwe nwanyita nitukarigwa tiri mamenyeire ku mwanake ucio ni muikieruwe mathitangite ku utu ina cioria nyinge muno na which no we warihire anake acio marutaga mwire na kiri hajike maguta moye thiku ici gutire free services niwe warihire maguta gutwara mwire ucio mocari Kuna wahurire bado forithi thimo moki mona ke ona rigwathi tugeciria niwe wahurire thimo utu ina ruo roingi muno ma mututeithie tafadhali tuina ruo kuruzi mwana wa 19 years a young age tunasikia uchungu tunasikia tuki fight GBV pia siana ne iromira ta tutigemenyeke twatia nona na nogu kila turakira ni turahoya na president atuteithie hizi visa zipungue ni andu igana makoragwo na visa ta icio magakira ni andu ingi makiraga tunaomba tu atusaidie akemenyaga ithu tuthia household ni tusemanagia na visa ici agatuthikagiriria pia ta CHP tukamenya isi cirarehwo kuri ithuwe ciamba kurehwo kuri ithuwe ni kuhoya turahoya atuthikiririe please twina ruo mutumio na ciana cigana ena ciana inya ena ciana inya o ni urari first born wake na second born wake na mitugo yake rahana gate mitugo yake ndirari miuru arekia cukuru ri my cousin ni agire besa ni tondu kwina ciana ingi unaona wakawa wasomeshe hawa wengine mwanake ni arari musician mwega muno musician mwega muno ona hau arathiaga ri no gwitirwa retagirwo gifarwa ithindu haha tore uchumi ne joru ni ugutaithia maminaka kamutu kana boga ni arai magogu agetirwo kawira nona no arari musician arari talented na music na darare muru na mugiuririria guku arari kijana mwega muno na roho safi na muteithia muno ni arateithagia ndu muno by the way na nipendeka hapa kwa hii mta sasa hata tunauliza grade ni ya nini kanaona bosi usio atuire kana kwa riudu kozisi kama familia tureyuria tiri bosi ucio ni amenyire na mwanake ucio andikite ni amenyire ekiri atia na ndekite gutuira
tuko na uchungu by then turaigua ruo twenda haki ya jiji tendeke justice for jiji na makiuga makimnega mamonero wiri no amereire ati mwanake tukiuririria mwanake oyi wa mwanake oyi wandikitu oyi waimire jera ri niwe ati wa muonire niwe waigaga Ruwe karwe faraini kana muonire agikate ruwe haraihu ati makiuga ri maigaga ati ni guswim no ithu tukeyuria atiriri mwanake no aswim na troza na troza yo kwaza diari yake Tuena siyoria nige, kana mwanake oyo niwe wekire kitendo. Mbaka akasodomize huyo kijana. Tutigimanya anake ni mara sodomize huyo. Na diraye yumeria. Nuhithu nituroli ya te. Tuheo haki ito, ginya post-mortem. Ekuo, tuteithio ginya ne dagetare ya ja. Ma tuteithio tuone kihotoke ya jiji. Ta family. No tuone kane, tutire kedo by the way. Sisi ni maskini. Thedo igua, nigo teithio turateithio hali ya togo thika mwana ni soso wa mwana. So, nituraho ya justice ya mwana weone kane. Todo na tuatengirania na getoga gekele, tutigo teithania. Niyaku onago tire kodo, nima otire kodo togemo tuwara. No togionado mageto hai justice. Togionalo ya haria. Togionado mageroga mana family ino. No tokene muno. Tuone kihotoke ya mwana weo. Nigedo na mwana gedaka na gede deka udutagaka. Ni very painful. kihoto kia mwanayo tukioneke na kumenyeke ni ati ya gwathire ndu yona kafandu maikarage makimenyaga ma nigetha ringi andu methe nigetha ringi gutikana gicokorwa ndu tocio na andu maikarage methe mete tondu hau na ona ni uga no nda uthikireria ri ndatigwa ndukaneirwo kungikorwo ni ati ya gwathire by the way na imagine ngi koma afitha forithi matirago tugitira tondu ucio ni wigirereki wao wa gukorwo ukigitira a Kenya kana gutugitira ithue na nikio tuka rugano taruru niguo tukamenya hii niki kirakiria kingi tondu ikomwe na kitocio ni uka ni akura njira ya kirigari gwiko nginya ati post mortem gwa gikumenyeka ri koguo na rucio rungi tutiyo ni mwana uriku ningi ugathie ekore othini ni tocio koguo mafitha forithi kana mafitha thirikari thirikari ya Kiambu ni magiro gwika uthuthuria mukimenya niki gya kuri gugithina bere hu ndukugaga ni twero tusome ni twero tusoke forithi ya ruiru tukeyuria tiri two tumo forithi ya ruiru gwika atia angikorwo thirikari like okay, city mortuary ni omagireirwo gutwikira postmortem ri matutuma ruiru gwika atia mutumio ona fair dari by the way gutiri andu maroka turi andu few ona tutirakinya 10 turori atiri tuguthiroiro twanjiririe ku twathiroiro ogwo turaimoke hoto gwitu city mortuary ri noguo ruiru tuguthitumwo kihoto gitu ni turahoya tu tafadhali mundu wi hau tafadhali governor itu mututeithie fiu ni twahoya twenyihitie Katoigage togage kinya no kiwekiria ngari ya forithi maguta maigire ati ngari ri ndigikuwa mwire itware city mortuary ama anywhere itekiritwo maguta aigaga niwe warihire maguta die daiguo guo tondu kana iko gikava gija kundumirira gikuwo ri I hali hata kire na mundu ngari ikira gwo no maguta na tukiguwa thirikari ni utubishi kwa hote by the way
Maxoni, taruka, tadona, wekwa jana wana biko doko gemere ra kuwari. Duwa le matara kemeje kagari ya kila guano maguta. Bebe na we na zuriya. Tadona kokele na taruna we tawa tena kwa luta gemere. Ino we kila maguta kagari ya kila maguta ra ukuwari. Ina ukuwari bye bebe. Kuhuo, hau he na mado me na zuriya ni game mono. Mado ati guana ziomoto. Nanda nejo ni gaini onaga. Nanda nejo gaini aro wa kira kihotoki amuzeni. Nejo kihotoki ajijino ge kuoneka. Nanda nejo hati kuwa adume ku yumbiri na nejo me ku ya kihotoki. No na kugiaga ni njue ngai ni ekurira kihoto na mundu othe uitaga thakame ya mundu thakame ya mundu gutiri hiru gikorira thita ya nyamu na thakame ona we ngikowe ni uramya ni uramya ni we wikite oguo tondu ni njue no mekurira video ino umenye gutiri hindi ona yo gakomotare saite na kageri kare ugerageria mundu na konoko kagererio na ngikora agereria mwanake to mwanake ucio munini nduru oka tuma family yao gerere ruo ona e family yanyu na gutire hindi ati ungithia ati wona ndunge no nya ngai dange kunina ati oguo ati wage kuigua ruo no nginya wabe uherithike oguo uraherithia andu aria angi niguo na tuwega ona hanini ona mukihotomagia kihoto ki andu aria angi na ndia mekaga oguo ni no ringienda kumera na ngikona we ni wiciragia kugera mundu nge to ni uramuiguira wiru kana ni ngi ni weka atia umenye ngai ni onaga na gukageri kare ukugeria mundu no kona ko nawe ukagera ni oguo noguo tuinge kwira Naiko kinya mwana kimwana wese thakorwa tari kinya nagu ya thini. It's very sad. It is very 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 sad. By the diamya ni maudu mari kumanyitete bururi uyu tukaraumira maudu ati kinya mwana waka hi ati no anyitwo kia hinya. Ta imagine. Tajira maudu maudu mari kumumirite. Eh? Ayo maudu maudu mwana taru mwana kimenya mwana kio ringi akimite guku agathie kundu kugeni. Na thiku ici ona nakiona mugitirwo wira kinya ni andu muramenya. Andu mara andu uramenya wega kwa jathi ku ici fio ni mara akweki. By the way. Na guku kwina thuguriyo. Todo tukirio Nairobi na nituraionera maundu na tukirio o Kenya na nituraionera maundu ma thi na mbere nginya mundu tangiciriria ni urakora kwanja anake kwanja ni maredio muno ugakora ni wenderio wa arume ange na koguo ne njiri andu metheme muno mwitheme nginya ugitirwo wira ni mundu ukamboge curania wega na kuria guothe urathi thaicio na ona thaicio atakire thate ni ati uria ona ngiterwo ati ni ukuhoya toro kwa mundu ruga murata waku ndungihoya thaicio bai kwanja arume akire mathukire ru muno ona kafo kome handu nja andu akuhoya kundu kwa mundu ta bodi ukihoragwo ni mikora ikabohorwo ni mikora ati kwa mundu toro ndakwathi kuithire gwathukire muno na ni andu tangiciriria mundu tangiciriria ni urakora agika maundu kana ona ko tiwe gugweka agakuneana kuri aratake toro ni njiguite ndano ni njiguite kisa nyingi muno nginya mundu amurata murata gagwita pati tiwe gugwekira maundu no haria gukwendia hariwe haria okirie kuria koguo ni wega na tugikaga ati anake no na iretu mehuge muno Muna muna kwa jari kuhisi baithe todo, taru wa doige baithe, yudhiru naginya inbox chuma moto, taru inbox yaku yuhulete message, ya uri yonge yuhulete message, yako yuhulete message, Paxo ni taftia kazi. Thaisi, uko ni kuwanani yate, ado ige kana a Kenya ige, ni mara afatara mawira, ado matire na mawira, koguo modu age kwa ginya wira, tito, negozi hienye nyako. Modu age thibira baithe we. Ni abe huge ni abe shuranie na nokyo na baithe nginya muona kitocio no no wirathiaga baithe na ndo yetekana he undu ngimuhanikira oguo nona ugicoka ugithio ria gwathire koguo dikoci andu magi nginya magithi mabira mundu ni abe ikyo thuthuni mundu ucio kanira mumenya wega nona ni gwa andu matige kore mahatikaine baithe mundu ndakahenerio nginya na mawira ati tondu wetirwo wira handu wikora wi thinaini koguo nie kire ngiuga na kire ngiuria thirikari ni methere mwanake family no kihoto mwanake yone kihoto yake tondu mundu guthii gwa koro guo ri rucio tutiye no korira tutiye no wa ukorira tutikana waku emwirori ugathi uguo athi ati wira ningi oriri uguo kana we mwene we ratwirorera gara we ratwirorera ko it's very very sad na tokuheana oporire gitumuhe pore na twire thirikari ni mwagirwo gwika uthuthuria wega oringi na ringi na ringi nawe mwirori bi hawo uguo no guhoya na gitio mutumia ucio ni mutumia muhinyiri ku muno ni arafatara our support koguo we wi hau uguo namba ni twandikite hau thi thiä na mbere kumaikiria kindu manyitirire na njira yothe ungihota gukorwo ukimateithiriria na ungikorwo nginya wi hau uguo by the way na ungikorwo wi na tariu no ukorwo ringi wenwe wetanite wira wenwe rĩngĩ wetire mwanake ũcio wĩra no ũthiĩ na borithi ingĩakorwo wĩna kĩrĩa gĩothe wĩna evidence yothe ũheane uge kana akorwo nĩ ũgĩka ũndũ by the way ũthiĩ ũhe borithi nĩguo gũteithĩrĩria maabitha a borithi methiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria wega nĩwona nĩguo ũkĩmenyeke nĩ kĩ gĩakorirwo gĩthiĩ na mbere nĩguo ona rũciũ rũroka anake aitũ kana airĩtu aitũ matigekore thĩna-inĩ ta ũyũ mo support family ino nigetha ona mifago ginya taru noguo ginya fair ya guthi ginya kuwira kihoto kiu matire
ati kuma kuma uko ginya ruiro ginya kihoto fear yenyewe matigiona to no iwa mawira maone makiria na ginya guku maraikara no akiona na ni nyumba cia mafati ni tageto koguo ni wega tumanyitirire ithaisi ikiakiria kiria wina kiona bana ino twandikite ha hoguo thi na ngai ne njo ni gukwa gikurathima muno na ni turehoka ngai ati thakame ya mundu gutire hindi ingiite koguo thi yurire ati thio itherere na ruwi ati mundu ri nake weka giko kiu ati atigwa rugamite oguo atigwa na thayo ngai ndarutaga wira oguo na ngai ni njuwe tondu ni yonaga gutire hindi angitikiria uria wothe onyitite itemiru gwika oguo na ni njuwe ni ngai no ekumumira na iroto na maundu mangi makumuthinia na no kore nginya akiyumbura Nyidi na odoge waku. Nyidi na odoge waku. Ndiyo kana heo doge kwenda kuongerera. Ndiyo kana hena mudogere hiyo kwenda kuongerera kauda huko. Ni kwenda kugatirire. Thingire ikiriria. Usuwa itenda mtu nyama. Matumio warae na kaheka mwetu. Uriore kiri ugo ni are hiri. Asya gine iretu. Asya gine iretu. Uriore kiri ugo. Siothe ni ciana siothe ni ciana no arae na kaheka mwetu uri uramwikire uguo anitenda unyama dukaneke muduru ithu ta family twinaruo na boss ucio twinaruo na ginya mwana ki ucio ngi tondu ginya matire moka guku na ginya wira wake ni arahingura ndarugamirie wira wake no urathi na mbere tare ya hika. Kumaanisha atirele. Ya kitenda hivyo, ya nendelea na biashara yake. Ana tuacha sisi, tunaumia kama familia. Pone sana. Ni uchungu sana. Tunasikia uchungu. Ni uchungu. Tuko na uchungu kwa mioyo zetu. Ya kia ya mwana kia usia mtu waraga wera. Ana tutoke ya mwana kwe. Hatu sokeria mwanero trahoya thirikari tuhe kotu justice kwa jiji ciana ngene iroragwo tutikwenda ciana ingiku ni uchungu tunasikia uchungu kama familia ye nyumete kajia dono ni ndiraigua ruo tugathima ciari tutikuheo kioto toto mworo iro tutire mbeca tugutiku utiekeru tuena Asa pole ni sana tukuyo kakia tani kuoneka lege toko atukia nilina niko ya mwana kio shio atuta alie o kwa deka ya nini tu ulea wako liwa kitina ape no kiri kare haho hui ya tuko hibia tuile uliwewa mkiri ya ifuati yo na ajire hawa na ajia kwa guhoka ni wadhi nabere kwa masa poti na guhoka na uradhi ikara de guhoka ni wadhi nabere kwa ikia kiedo kiri yake nini wena kio kwa tukira na apayo tukolo tukia na hawa kana apayo tukolo tukio ni mamu waa jiji tuko hibia horo waku ni mwaka mwono Marito zita kwa mikaeli kana maiko jiro kwa wajiro. Nene dati lero hilo. Giona mwana kiosio. Akimaro weni. Ero ini dabile kumuroga. Tuludu na atariwe. Deli ya dutiroro we. Uyo kaa giugatiwe. Sidi ya kijiradika abe kuroga ato umete roe tini. Akirutuwe. Todori ibete ya ibete mono. Na dhura di amenye kanaka. Kirege tumire amenye kana ni mzae wakire kiodora safi. Akiwa ginya musifini wake na mufutore kirete dole wake na dali na sahati. Leo tukiwa safi, tuna brother ya kwa dungu, tukithie, tukihigura thito na safi by the way kihigura thito. Na higura thito makiuga niwe. Na kuga niwe, tukimuwa. Mzae makiabi ya kiguso ni osi eskado, osi osi wa muguga police station. Akimugusi ya kado makiadie na diya menyiri ya maridie. Mare kia kwa liye, niguo osi esa kiuga tere na mwake kire gali maguta. Ekira maguta ai niguo tuthimo goka police station tugithie tukiandikisha niguo ma tukiuria mwere turatwara tukiwa turathi city mortuary tugithie tugitwara mwere tugitikirio na tugisaina marata thimothe akiende ku ifukuine ngirekia ru ngiaria na mwanzi akijira na ujukire rucio githige saina kana tathi ngirwo bili roka ngiri 11 na 101 ona aya ngiandikirwo kana tathi ngiuka nako Ndu umothe nyuma kuo, doona ni kwa posto mota mno dagitari awa mwona kio sinu abile kuhuru. Todo ni muibu moko, nane muibu uthio, na baithewe na ni hetona gitaba ya guoko, gitaba ya keiru.
na mwanake ucio ari muibu fio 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 na mothe ne ko postmortem ne auma doma fio ido seke sethi ni siuma jiro tobouma wa girini bethe dona ne hinya tu nyuma na gwa kumana to do ri hana da hana ta sio gi asi gi me fio we ne hana urupio na hena mwiritu jiri no ne ko shuguri kira ita gwa gari ya jira ne ko gedi ya kujokeria mwiri ucio wega ndamune gira kindu niguo ahote guthondeka mwiri ucio soke wega na twari nake jira ndiga korona kiha mwiri no gucoka fio na derwo hede watire na evidence ge dagitari agiona tondu mwiri ucio ni mufuthu already no thukite ni mai tondu ni muthuki ni mai hadire evidence ge agiona no evidence de onire mundu ucio rare muhure na niguo githara niguo arikio maini ona tondu ndu maini muthukite mwiri evidence de giuma wega tondu maini no mzaini maria rete no cs kogwo result matina yana nga mani ndu wa mugire ni ndu wa thina wa mai mugire ni thina wa mai tondu uri ikarite maini muno we mwiri ni muibu ukafuthi ndu cia thini tondu no itobo ake uri ahingurirwo mutwe tobo ni gwito ni gwitika gwitikaga tito uyu ngi winyitirire mutwe mundu wi fiu utobo ni gwitika ni sawa sawa no tukinya hau person na tuku hope kiwa wadana ye kuoneka tondu twanona ginya andu magithikurio mekwa postmortem by the way ndugiga mundu athikuragio ate tai mufuthu kana tai na kindu koguo kuga ate ate ni mufuthu ate na ni nduko inya tuikarire maaini hau utire igwa na ndu tungeiguithia wa mbere kuoneka kiri ate maaini kana demuini kana ruini ona kwana oneka ingi by the na maikarite for long ona tigara kuoneka maaini hena andu mana thikurio baide kwanja guthikurio mekwa postmortem ka kuhindi mathikuragio ati macio matek makimenyaga ati tondu mundu ni muhuthiru ndange postmortem ndenge kika koguo hari ona uri ungikwo no tugwamba gutigira ndeto yo hau ni tuguthie rambere tugifuatagira tuone uri gukihuana na ni njoi kihoto kia jiji ni gikuoneka ni ndi ona ndungi wakuga yo gucokeria ngatho niwe wakirorera na gucokeria ngatho uragithi na mbere nginyitagira family ino nigetha makorwo magibanga mibango yothe ya mathiko na ya gukorwo magi magihota nginya kugithie nginya gukinyira kihoto nginya murathime muno na muthii na mbere na kwirorera niguo niguo tukiria ni ndu uriku ngienda riki gukorwo kiongerera ni ndirahoya atirire mwamzai ucio uyu ona tutimurekereirie tondu ngarama yagirire gukorwo yake by the way tondu niwe wamurutire guku muoyo ona niguo acokire gututehera riboti Sunday thaa inya utuka ukiuraga niguo ucio muthenya uyu ngituroke themo guthiku kurora mwene ona by the way ithu tutimumenyaga mzai niwe wakonfirmire kiwa niwe ona ndirahoya muno nona ngwirie kirite ni ciria ngui icio ni ciria ekirite no hindi iyo tukimuruta rogiti ngui icio ikirite ekirite mafuto ekirite mafuto mafuto tare wake ajira tuanyita niguo cio cionete wega guo icio nicio koguo mafuto acio ndwari wake nginya icio othe cinyari ciothe ici nguo ni iria athire nacio ici ni iria athire nacio no iria twamukorire nacio rui twamukorire na mafuto na atare sati na atare iratu na twamukorire guoko kumukuhinda na gitaba kiiru guoko kumuko mwena wa raiti guoko kwigwikwa ri na ka band ka shambara o uguo no nguo ici nicio athire nacio na ici twacirutire thito na akidutwo rui ari na mucibi na mafuto muiru thito kuria kwaigagwo indo kuria kwaigagwo indo ona tukira na ni ta haha na ugakira bara hanini rui ri haria mwena wa bara ti hanene no haha hakuhi ni mwamenyire kuria akomaga kuria akomaga tutiamenyire tondu ithu ni kira mundu ari concentration na kiria na haria ari o mundu o mundu athiga haria ari ni werunane ene runene akoyo ginya bere ru na fole ya gwikurukia mai niguo ukorero ni ari mamitine ni fole ya haria ru itukanire ru iro hau o hau amine kana na kura thini ti thini muno no ta kumare the stage ya kamwene ginya hau hanini tu wigire hau honini hau do this ru kamete o hau hau bere hanini muno wa guo ku kwa raiti hau hena ru runene nona ru nene ni damu ni damu nene no ngai nä amånyitärä re tondå ndathire na maä athire kinyitärä rwo nä mä tä na må ndå å rä a watarire mzai riboti nä må ndå wamenyaga tätä ti må ndå wamenyaga
Ne negotoke tokiuga niwe although utile mudu are sure niwe unaona no mzae ni are sure mzae are sure 100% are sure ni jiji na aruto ne muonire niwe asa dugia mumenyire ni undu arire uthi uri aibite ona koiba aibite fio dugia mumenyire nginya uge kwa postmortem moti na moti la kwa moki mutheria kariwe uthi uri aibite my brother ni uthi uibite uru mona nginya nginya maitho ni maumuja Manaki osio terekeri ido dio ni Friday. Kurekererio ate jijio ri Thursday. Kura Thursday mzage ti dake mwetha. Amwethire akimwetha dathire forithi yothe. Ate dai 40 ale hero ni adu. Ate adu magethi gutufirai. Igo makorire ki mwire. Ngoka makiuga hau scribe ni makoda mzanza yakiro. Mzaya kiyo magoro ginya na guko. Agioka getuda 40 thenye setu ko Sunday ane ko uraga. Nona domire nyoba itade furana dasokire kuya furana thathita cituko muthenyo uyu githemo ni gutugikuruka ginya roiro tugethi tugethi tukigira ka hoteli keho ke hauriro mana waguo ko kwa raiti hanini utumie sekuga ona mona kese ni mugeni guko akuga na mugeni gimoria ni karite guko mona akijira asa usona ni mugeni atutidame nyikire kiamuria nona no kairie ka urire guo tikego guo mono ngeiguo no ndi ikarĩte na kũu mũno tondũ na nĩ ndarĩ mũgeni kũu ngĩthiĩ kũrĩ mũthenya wakwa wa mbere gũthiĩ nĩ rwĩna kĩringa mũno tondũ ndukũ inya wenda kũ njĩra mũndũ no akorwo abuthĩte agabutha biũ na ona nyama ĩngĩgĩcurio na mbucĩrĩ-inĩ ona ng'ombe nĩ ĩgĩbuthara ndukũ inya kweli atĩ ũgabutha atĩ nginya ũndũ atĩ nginya warĩ na tatu atĩ ndĩngĩoneka atĩ ũgabutha rĩu nginya ndũramenyeka cura ai giga tondu dikire digeka uthuthuria ni dikire acio magekaga ati no dikuona dikuinya uria mundu ona wiki imwe dikuona mundu agikwafuthite ati undu ndangimenyeka ona nyamu ikwite ndininda ndifuthana na ndukuinya na kwanja kuingira maaini nigetha wa urere manyorera gata nduku ya keri na gutiri hinde nduku icigire ati ngikona cio wafutha sasa tugutigira hau uguo na niye guhoka andu ni marathi na mbere ku support guhoka mwiro ni yathi na mbere kunyitira mutumia ucio ni yathi na mbere kunyitira family no kiria giothe wina kio otugietagirira tukiona thirikari kana guthie na mbere na guika kindu gitagwo thuthuria yidi ndo ngi ngwenda kuongerera ike tukinyiha uguo na juge ni rwano rina kiha muno adina Paxson TV ni jitagwo Paxson Shega wa Gunya ndi tawo karaja waga to na handu na chuma moto TV ni chuma na Kikuyu Star TV ndo ngi wa kamera kana DPP. Thank you. Chuma, aupokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi? Kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app, utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders up, wanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.